Ceceni ni ya Gikuyu TV mururi wa Gikuyu. Ino niyo ceceni iria irathina mbere na gutongoria ri ceceni ciothe iria cikoshi kimemerekina ruthomi rwa Gikuyu. Wona ithaa ri handa tukorogo ha turi na muna wakwa niguo tukote gutamburukiria mohoro ni amu ithaa nario ri handite oro wega. Na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati atongoria kuma gitaro kia Mount Kenya kuri atongoria akiuteti kuhe gitio mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta githagathago kwiyumiria gatagati ga kiama kia rugamiriri a ngari cia matatu na ruhonge rwa NTSA kiama kia Jubilee kwamukira marua ma David Murathe ma gutiga wira ari ta munini wa muikariri giti wa kiama kiu na ciege mathako Ken Maina ne gukura gitumenyithia ni mariku atuthagathagiire koigo tugathie haraya. Tugakunyita ugeni gikuju-ini gitu kia mohoro hwaini uyu ritwa riakwa ni WAHU wa KAMAU nake mutauri na njira ya CIIKO etagwo Susan KIBE. Nani ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO na riri ni ikereka ria mbere niguo tukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Atongoria matiganite kuma mwena wa gatagati ga bururi matongoretio ni governor wa Kiambu Ferdinand Waititu, senator wa Guthukio Isaac Mwaura, mutongoria wa kiama kia ANC Peter Kenneth hamwe na murunawe wa na Kenya Martha Karua ni morithi atongoria akiuteti kuhe giturwa kia mutongoria wa bururi gitio na matige gukorwo makiaria miario itari na uguni oro wothe. Mwandikito wa mohoro no uratwanjiriria gikujo gitu kia mohoro na riboti iyo. Atongoria aya kuma gitaro gia gatagati mokiriria atongoria aria makoretwo magiukirira mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta makiuga ati gutire wira akoretwo agitungatira na gwikira muingi kuma gitaro gia gatagati makiuga Uhuru ni arutite wira uria kwagiriire. What is important is what is happening on the ground. For members of parliament, they have the CDF. They are the ones who are supposed first and foremost, before they criticize anybody else, they explain what they have done with their CDF. Atongoria aya makiaria maugite mutongoria wa bururi ni agirwo korwa kiheo gitio hamwe na ofisi yake na riria ararungwo akarungwo na gitio kiria kiagirire no ti kwanekwo mbere ya muingi. Mutongoria wa bururi na noe mugatheti Uhuru Muigai wa Kenyatta no muhaka aheo gitio na aria mangiregana nake kana marenda gucokaniria nake meke uguo na itio. Gite kia president mundu uri ukoragwo aikarire no unyitithanagia bururi witu na niguo turenda kwira andu aitu tutigetikire mutongoria uria umite gwitu arumwo kana aririo uru akorwo hari andu maraigua no mende kumwariria ni mamuhe itio tondu no uri ungi urenda gutuika president kana aria maretha ona oni makenda ofisi yo ena iteo tutikwenda gucokia ofisi yo na thutha no ucio ni undu wina kieha muno tondu kwari uhoro wa ma ruriri tuciraga uguo agikorwo hena thina wonekete no muhaka tugacokanagira tukaria no ti kwanjia kwihanika na turirikane muno ithuĩ ta ruriri tutiendetwo uguo muno andu aingi makorwo magituona magatwiririria tondu tukorwo twina presidency. Riu tugithie 2022 kwina hiki nene muno na president mwenyewe ni aigite wega muno twambe turute maendeleo na gite kiu kibewe gitio na waga gukiba gitio rucio ngikagia munyako thurwe onawe ndukona gitio. Ni mongereri na kuga Uhuru ni arutite wira mwagiriru hari gukuria bururi na kugaciria ugitiri kuri muingi undu umwe na kuhurana ungumania guothe bururi-ini undu uria uronania ndateanire uge wake na uria erire a Kenya hindi ya githurano. Bara ya kurua na ungumania te bara ya ukabira mundu wothe ukunyitanira na ungumania anyitwo ni watho gutikumakania umite ruriri ruriku na ungumania gutangikioneka mundu wa kuga ungumania ni wake Kenya. Ungumania ni undu umenetwo ni andu a Kenya othe. Oho ni mathiete na mbere na kuhinyiriria ati ni undu wa kumakania muno kuona atongoria amwe magiukira mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo gukorwo makiguna o ene kiuteti guku makiuga uteti ni undu wagirwo guteanirio naguo kwa ihinda riri na muingi ukorwo ukirutirwo wira. No ino ni nafasi tunyitanira ithuothe tu support thirikari guturutira wira na tukwaragia turi andu a ciama nyingi ithuothe na mugambo umwe tugi support president wa Kenya na turuga atiriri propaganda ya mbethire
president yakiaria Mombasa riria araugire washenzi waretaga andu aria maramuthumbura andu aria maramuria hakiri utige kuvenu ati we mundu wikagia kura ati niwe waretaga tirari ya voters kana andu aria mikagia kura kana raia mu Kenya irari andu eri athatu aria maramuria hakiri na njira iria tagirire na president ni mundu oteithwe no arakaritwe ni andu eri athatu no ndarakaritwe ni we mu Kenya kana we mundu wa Mount Kenya uroka kwirwo ati niwe urerirwe mundu arutwa mabiti ari ukaga kwinyitirira kuri aria mikagia kura ati niwe urarumirwe. Ningĩ no mathiĩte na mbere na gũkindĩra atĩ ũiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ gũthingata thayũ na ũrũmwe nĩguo gũkũria bũrũri. Nĩ atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ magĩtetera uge wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta makiuga thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩma ũthii wa na mbere nĩ wĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na koguo gũtirĩ ũndũ tũngĩtangaja kuona thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũthii nĩ wonekana no atongoria aria makoretwo makimeneria mutongoria wa bũrũri na horo igi muthii wa nambere nima ni kumuhura makoretwo makimuhura kiuteti. Ngiribotera Gikuyu TV ritwa riakwa ni Muiruri JOHNMO. Tugethie na mbere ni ati mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju ni augite ati kiama kiu ni kiamukirite marua ma gutiga wira kuma kuri munini wa muikariri giti wa kiama kiu David Murathe. Murathe akoretwo akimenererio ni atongoria matiganite thutha wa gukorwo akiaria miario ya kuga ati kiama kiu gitigana korwo gikendekithia munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ari ta mutongoria wa bũrũri thiini wa githurano kia mwaka wa 2022. Received a very gracious letter from Honorable David Murathe conveying his resignation from being one of the vice chair of the Jubilee Party. He cited reasons which are already in the public domain, and I need not dwell on those ones. I would like to take this opportunity to extend to Honorable Murathe our gratitude for the very selfless service and time that he gave to the party. Of note to me is the energy he put into the campaign for the Jubilee Party during the general elections 2017. Na tugitikana na riboti icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ gĩthagathago nĩ kĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a ngari cia matatũ hamwe na rũhonge rwa gũthaitĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA. Rũhonge rũrũ rũkĩandĩkithia ngari cia thii 18 ikorwo ikĩninwo. Mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa Mũru arĩ na riboti o makĩria. Thutha wa riboti ya kunina ngari cia ukui wa andu 18 neo matatu kuninwo muciĩ munene wa Nairobi mwaka muhituku, kiama kia ene matatu nikio Matatu Owners Association matihurukite nginyagia matigirire ati aria marutaga wira matatu-ini ici ni mathi na mbere na wira wao. Matatu owners for that reason have not been represented. They have been represented by people who are bogus and who masquerade as leaders who have been in offices over 20 to 30 years. Oho, gikundi giki ni gikumithĩtie gĩko kia NTSA na atongoria amwe a gikundi giki kia matatu ni kuona atĩ marahingĩrĩria ngari ici nja wa Nairobi na gũtiga andũ aya matarĩ wĩra. Oho ni mugĩte atĩ matigũikara thĩ merorere a Kenya aya makĩhinyĩrĩrio wĩra-inĩ wao ni kuona atĩ onao marĩ ona kĩhoto ta arĩa angĩ. Business is a legal business run by Kenyans, and we cannot sit back and watch a government institution called NTSA to collude with some selfish and heartless matatu leaders to rock out the so-called low capacity PSVs, vehicles from CBD, without proper consultations. Ngiribotera Gikuyu TV Tetawaja wa Mũru. Iyo ni riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa Mũru. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ ene ithĩi cia mbembe kuma mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ matetete makiuga bodi ya kũramata irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB nĩramagia kuona ĩramagũrĩra kana ĩragũrĩra arĩmi mbembe hakuhĩ na thito ciao. Ene ithĩi ici maugĩte ikinya rĩa thirikari kwaga kũgũrĩra arĩmi mbembe ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũmwe na kũmagũrĩra na thogora wa thĩ mũno nĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie arĩmi aya kũmenderia mbembe ciao. Ningependelea tupewe muda na ikiwezekana tuachiliwe pia, kwa sababu ya the ones who are helping the farmers. Sasa ikiwa serikali wanataka kusaidia farmers,
So we are the ones who helping them now. 1 month mtu akupe notice akwambia utoke vacate. Hebu imagine ya mahindi being 1 month now. Kisha hapa so kuna watu so many people they benefit from us. Kama hizi trucks they get transport from us. Sisi tulikuwa tunawasaidia mpaka mwaka huu inakuja hapa magari yanalala mengi, naombea intake yangu imeisha kwa sababu naogopea nichukue intake nijaze mastore then niambiwe wewe vacate within 2-3 days. Wafanyakazi zaidi ya 40 ambao wanalipwa kupitia sisi. Lao sisi tutafunga hawa wafanyakazi wote ambao wako hapa zaidi ya 44 hawana kazi tena, watoto wao hawatakwenda shule tena kwa sababu kutusimamisha sisi kununua mahindi hapa. Naomba waziri atuachie store ili hao watu wafanye kazi walishe watoto yao. Na o turio ciegi urimi ni ati arimi a Miraku Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni makaite makiuga mararihwo mbeca nini urimi-ini uyu kuona magetha mao marendio nginyagia mabũrũri-inĩ ma Ngeretha. Riu arimi aya ni maikitie ritana kuri ministry ya urimi kumathurira mutongoria umwe uria urikoragwo ukiigua mateta mao niguo makorwo makirumbuyo na njira iria yagirire. Kama ni kuhusishwa katika hiyo kamati, ndipo ile mambo inaendelea, ama vile serikali inaongea kuhusu miraa, pia watu wa Kirinyaga wao wanajua kitu gani inaendelea na ni faida gani wanaweza kufaidika kupitia serikali. Na tukakihoka thirikari hihi ni gugikorwo ikihingia mateta arimi acio niguo. Na kumana na riboti yo mwiroreri twitikirie twambe tuikirie oro hanini no ungienda kwaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 0721 8 kibugu 311 ni tugukorwo tukiamukira macokio maku thie na mbere na gwikara mitambo-ini.